muno mwiroreri witu ngikunyita ugeni gwamukira thiini wa methito ya mohoro mathaa mugwanja ritwa riakwa ni Muthoni wa Wambugu umuthi ari tariki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2023 gikwamukira oro ringi na ni ngatho muno makiria thie na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ angĩkotanĩra na ithuĩ ni ya Muthingi TV thiini wa gĩkũnjĩro gitu kia mohoro aranĩria na ithuĩ page tu ya Facebook ni @Muthingi TV na njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari nĩguo tũkũtũgĩtwana ya mohoro nĩtũ mũrĩfoti gĩgatũgĩra reke twambe twamũkĩra mamwe na marĩa twatinda tũgĩkĩharĩria nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma gũkũ ceceni-inĩ na kumanagia na hau tũgĩtambũrũkie o ta ũrĩa magĩtariĩ. Namaya ni mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Gĩthagathago gũtumĩka kanitha-inĩ wa PAG Ebusibwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rurambi na nĩ thutha wa etĩkia kũrũrũngana magĩkũmithia gũthamio kwa mũtungatĩri wao. Thukuru wa arutwo arĩa marĩ na wathe wa St. Denis na Bulina kaunti-inĩ ya Bungoma gũkuruhania na ũrĩmi muoroto-inĩ wa kuongerera ũkũria wa irio na arutithia kanana athake Busia kaunti-inĩ ya Nyamira kwamũkĩra ũteithio wa indo cia gwĩkĩra igeranio cia kĩbũrũri. Mugwanja thiini wa gĩkũnjĩro kĩa mohoro na riboti ĩrĩa yatũhingũrĩra nĩ atĩ atongoria kaunti ya Kirinyaga nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia ũthondeki wa njohi iria ciĩkĩrĩirwo mũkana na matongoretio nĩ mũrũngĩrĩru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno Muthoni oro hamwe na MCA wa Njukene Timothy Kariuki nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia njohi ici makiuga ho atĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ mĩega njohi-inĩ ici ona kũria thirikari ya kaunti na hamwe na andũ matiganĩte makĩnyitanĩra harĩ gũkũmithia njohi ta ici marĩ tabarĩra-inĩ cia gũteithia oro hamwe na gũkũra mbeũ njĩthĩ kuma ũkombo-inĩ ũyũ na riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Maina wa Mũcwe reke tũmĩamũkĩre. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Njukene Timothy Kariuki kanitha-inĩ wa St. Margaret gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gũkinyĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni thĩinĩ wa gavana Gĩthandũ Wachira hamwe na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmoire kamweke gaka gũkũmithia njohi citarĩ njĩtĩkĩrie na gĩkĩro kĩnene. Tukanyitana na county commissioners, tukanyitana na anene a borithi, tukanyitana na MCA na atongoria a makanitha-inĩ nĩguo tũhote kũnina ũhoro ũyũ wa njohi. Mwandĩki mũkaru Muthoni augĩte njohi cia ibango nĩcithũkĩtie mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ akĩongerera na kuga njohi ici nĩicũngĩrĩirie mathĩna ma mĩrimũ ya meciria gatagatĩ ka anake na airĩtu arĩa maingĩrĩire njohi ici na gĩkĩro kĩa igũrũ. Atĩ nĩtũnyitanĩre kama mũsingi nĩguo tũhote kũhũra ndeto ino cia njohi. Nĩathire na mbere na kuga nĩĩkĩtie rĩtana kũrĩ atongoria hamwe na mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũhũrana na kũhukia njohi cia ibango, ndawa cia kũrebia iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Twĩkinyanĩrĩrie nĩguo ona tũtikagĩe na maũndũ maingĩ mũno ma mental health issues thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tondũ nĩtũrenda gũthiĩ na mbere. Kirinyaga nĩ na nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa morire njohi-inĩ, MCA wa Njukene Timothy Kariuki augĩte nĩ marathundũra mawatho ma kũhũrana na njohi ngananie thĩinĩ wa mbunge ya Kirinyaga nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ. Kĩrĩa tũrenda kũhimiza nĩtũgũthiĩ mbunge ya Kirinyaga tũhĩtũkie mawatho marũmu nĩtũgerie kũhũrana na njohi cia ibango na nĩtũranyitanĩra wega na ngavana na thirikari nene nĩgetha tuone na administration nĩgetha tuone maũndũ acio ma njohi nĩtwamanina gũkũ tondũ nĩmatũmĩte anake maitũ maremwo nĩ mawĩra. Mwena-inĩ wake mũnene wa gavana Gĩthandũ Wachira augĩte thirikari ya kaunti nĩyagĩte banga cia gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũkua kuma ũmbo-inĩ wa njohi na oho kwambĩrĩria mbĩtĩka cia mĩbira ya magũrũ iria irathiĩ na mbere wadi-inĩ ciothe 20. No gavana nĩacerĩtie njĩra nyingĩ cia kũmaria na makĩria maũndũ ma mĩthako nĩwamenya nĩona iharo twĩnacio nyingĩ kaingĩ ĩno kacamu nĩgetha kũria mũnene wa bũrũri mateithanie nĩguo mbeũ njĩthĩ ihote gwĩka gũthiĩ mathako-inĩ. Handũ-inĩ ha Muthingi TV gwakwa nĩ Maina wa Mũcwe.
Na tugithie na mbere na mohoro maitu ni ati igongona kanitha-ini wa PAG Ebushigo gicigo-ini kia Rurambi thiini wa kaunti ya Kakamega ni rigakorirwo rigitharara na thutha wa etikia gukorwo makirurungana magitetia guthamio kwa mutungatiri wao wa undu umwe na aria maugite matinakorwo magikuruhanio ukinyaniria itua riri na maugite ati mutungatiri wao uria uikaine ta Mary Ruvembe arakorirwo agithamio ni murugamo wake murumu kumana na uria koretwo akiregana na ciiko cia uhuthiri muru wa kigina kia utwarithia wa nambere wa kanitha uyu. Kuchapata communication yoyote kutoka kwake, communication ambayo ni halali, kuonyesha ya kwamba kuna kitu fulani ambayo imefanyika. Habari zote ambazo tunaongelea ni hata fununu tu. So tunataka atuweke kwa mwangaza, akuje akae kwetu hapa, na kama hakuji sisi tuende kwake, apatikane kwa ofisi, sababu wakati sisi tumefuatilia, mimi kama secretary wa kanisa, kwa sababu nina haki ya kujua mambo fulani, nilimpigia mchungaji nikamuuliza, nasikia hii na hii na hii, ni ukweli? Na nyinyi kama board members wa kamati ya district mmepitia haya, mmeangazia? Hakuna wakati tuliitwa kama viongozi wa kanisa kuenda kwa kiongozi mwenye anashikilia district ya kwamba anafanya uhamisho wa mchungaji. Hatujapata any official communication. Ni fununu tu tunasikia. Kwa sababu wanatoa kitu wakipewa overseer. So ukikosa kupewa overseer, last wakati walikuwa na mikutano ya evangelist, overseer aliambia mapastor wote, kila overseer pastor amlete shilingi 8,000 na kuku. So vile hawako make hizo conditions, ndio maana wameambiwa waende wapi? Wahamishwe. Constitution ya PAG ama katiba ya PAG inasema ya kwamba uhamisho wa mchungaji unafanywa chini ya overseer na viongozi wakuu wa hiyo assembly. Kukuria Bugoma thukuru wa arutwo aria mari na watho wa St Denis Labolina rodethini wa kaunti ino ya Bugoma ni wihariirie gukorwo uhimbiirie urimi na wa urimi wa gutura mari na muoroto wa gukorwo makiongerera irio thiini wa magetha mao thiini wa thukuru uyu. Maugite ati makorirwo makiamukira mathomo ma urimi uyu kuma kuri gikundi kimwe kiria gikoretwo gigibundithia mathukuru maingi ohoro wigie gukorwo makihimbiria urimi wa gutura na nikio gikundi kia Rescope. 2012, it was registered as a public institution for special needs children, and it started receiving grants from the government in 2015. And as we know, most of us, the Africans, learners with the disabilities tend to be abandoned, tend to be rejected by their communities and even their parents. And even the close relatives. Nobody wants to associate himself or herself with the disability. And therefore, mostly the parents are not responsible, or even the guardians are not responsible. And you will find most of these learners, when they are brought, the parents do not come. You will find a relative or a person who has identified them. It has enabled children to stay at school because they have enough food. Then too, it has also supported in learning. So when you look at our new curriculum, which is known as competency-based curriculum, the learning area for agriculture was introduced. So whatever we are doing here, it is incorporated in classes. Na faida ambayo tulikuja tukajifunza hapa na tukatengeneza hii mradi hapa, tulipebana tukapeleka manyumbani, na kabla ya manyumbani tulitengeneza kikundi kama wamama, na katika kile kikundi pia tukalima, tumepanda mimea tofauti tofauti, na kwa muda wa karibu miezi 6 tulikuwa tumepanda viazi, mboga aina tofauti tofauti tukauza. Rescope is a regional organization. In full, it means regional schools and colleges permaculture program, and we are actually in 5 active African countries, Eastern and Southern Africa. So we are here in Kenya, in Uganda, Zambia, Malawi and Zimbabwe.
So our project is really focusing, working with young children in schools, and just to establish what we call na munini wa county commissioner wa Pokot ya Rugogo ni athigatite muingi wa gicigo giki na nigetha gukorwo magithema kurutaga mahaki na niguo gukorwo makiamukira motungata thiini wa wabici cia githirikari. Kuringana na commissioner uyu, andu atatu ni makorirwo magikio ngono kiumia kihituku magikwirwo gukorwo magikuruhania ciiko ta ici cia kuheana mahaki na nigetha gukorwo magitungatirwo hindi iyo. Ni uritie aciari gukorwo makirora ciana na njira ya ubaciriru hindi ino mahingite mathukuru-ini, ona hindi ino mathukuru marathii na mbere gukorwo makihingwo na nigetha gukorwo magithara magithema na ciiko cia urathoni. Wote mmekuja kujumuika na mimi serikali ya kaunti kwa mambo ambayo tumekujia, sababu leo tumekuja tukafungua mradi mzuri commission the Sunbed integrated project ambayo iko na hospitali kubwa ambayo nafikiri ni bora zaidi kwa yale yote nimetembelea, na hii ni bora sana. Wanafunzi hapa tutaweza kosa kuwa na walimu, na hii mijengo ambayo imechukua pesa mingi ya serikali haitakuwa ya manufaa kwa wananchi wa sehemu hii. Basi Mheshimiwa Dr. Kapom na wenzako, nawaomba kwa dhati tusaidiane kwa mambo ya usalama, tukijenga ofisi ya chief, ofisi ya ICC, ofisi ya polisi na kadhalika, especially sehemu hii inakuwa kwa mpaka. Haya, bila shaka Mheshimiwa Gavana pamoja na Seneta Bulgon highlighted by speakers before me, the CIDP process has undergone various stages. I thank the entire community of West Pokot for participating during public participation forums throughout the county that enabled this document to be produced. I applaud you for owning it. Na tugithie na mbere, arutwo aria mareka kigeranio mwaka-ini uyu a thukuru wa muthingi wa Kebus thiini wa county ya Nyamira ni mamukirite uteithio wa indo cia kuhuthira thiini wa kigeranio giki kiao kuma kwi ruhonge rumwe ruria rurukanite kana ruria rurutire gucokia guoko kuri matura na principal wa cukuru uyu niwe Josephine Omwenga akimacokeria ngatho guku agithie na mbere gwitia uteithio kuona cukuru ucio ni ukoragwo ugumiirwo ni mathina maingi na njira nene. And basically also here to support the class 8 and grade 6 candidates with some other basic requirements they need for their exam, so that they can have it easier when they're going to sit for their final exam. That's why basically we're here, and we have been doing this. We're not only concentrating on education, we also want. So grateful, and we are also requesting that if there is any other foundation around, to come and join hands to this Daily Teacher Foundation so that they help our learners, and at the end of it, this community will shine. And if the community will shine, you might not find any theft or anything, any corruption around, because the community will be learned. So we are really grateful, and we ask you to come back once more after the exams are out and find out if it's out. And I'm sure these runners will do better than what they scored. Na riu tukwamba gwikiria ro hanini tugicokereria ni ngukorwo ngikumenyithia mamwe ma maundu maria marathii na mbere kuhanika bururi-ini, mamwe mari ni kwaga kwiguithaniria hari ithurano iria itanitwo mwaka-ini uguka guthira cia kiama kia UDA thutha wa kahinda gatari kunaihu, na nie ni ngukorwo ngicokereria nigetha thii na mbere na gugutamburukiria gikunjiro gitu kia mohoro.
muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Gavidi ne muremi muramati na nie Njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no uremi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe, tugabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi. Hindi ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakwehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ng'ima ungigubundithia uremi tiga Njoroge. Na umuthe ndirakwira umuthe ni hindi iria uguthomera na mikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthingi TV. Withomere, wionere na uhige na uremi. Ririkana gibindi niki muremi muramati. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro, ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 7 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. na ngonyitio geni ringi na nigetha tuthie na mbere na gutamburukia mohoro maria tukuhaririirie thiini wa metha itu ya gikunjiro kia mohoro ringi njitagwo Muthoni wa Mbugu na tugithie na mbere ni ati ni kumirite ngahiha gatagati ka atongoria a kiama kia UDA mwerekera-ini wa ithurano iria citanyitwo gukahanika tariki 9 mweri-ini wa 12 Dithemba mwaka-ini uyu, na kuringana na munini wa muikariri giti wa kiama giki Seth Panyako augite ni hari bata gukorwo na kamiti iria gatigirira ni yakuruhania na yarugamirira ithurano ici na iria gukorwo ikirutithania wira oro hamwe na kamiti ya ithurano na mihaka ya gibũrũri IEBC. Kwaga ũguo igukeyumiria mathina thiini wa ithurano ici. Jambo lingine kuhusiana na uchaguzi, hatutakubali kura ya electronic, kura ya simu hatutakubali. Tunataka watu wa mark makaratasi, mtu ajue amepigia fulani kura na hiyo kura hesabiwe. Hiyo mambo ya kusema kura ya kompyuta, sisi watu wa Kakamega tumekataa. Tarehe 9 Disemba tutakuwa na mchaguzi ambaye itakuwa katika chama. Hata wale wenye tumechagua sahi wenye inafaa mtusaidie katika registration, mjue kwamba tarehe 9 kama wananchi watakukataa tena, kama wanachama watakukataa, sio wananchi. Kama wanachama watakukataa utakuwa kiongozi. Shanzi sana. Shanzi. Hii chama nataka niwaambie ni chama ya kitaifa. Na mambo ya kuleta makampara za zungumza fikole kotu, hapana leta vitu ya ujinga kwa chama. Lazima mimi ninakaa kwa National Election
which? National Executive Committee. Na sisi ndio tunataka na tuchakue National Election Board. National Election Board ni mtakikana kutangaza tarehe ya uchaguzi. Chairman wa National Election Board. National Election Board ni mtakikana kuchakua watu wa kufanya coordination ya uchaguzi wa chama katika taifa lote. So naomba tu ya kwamba watu wenye mmechagulia kiongozi mkuje tujiunge pamoja ili tuweze kuendesha hii chama ikuwe stronger. National Executive Committee ambayo mimi nakaa ndani, ni lazima kijana yangu mdogo, rafiki yangu mdogo Malala, unajua kijana mdogo, tunakuunga mkono. Tunataka ujue kwamba institution zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Na speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula nĩ ataririe ũnyitanĩri arĩ ambunge arĩa makoretwo makĩhĩtũkia mawatho mana ma sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo gũkorwo makĩgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya. Gũkũ akiuga rĩu kinyagia arĩa matarĩ koragwo na mawĩra kana arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra nĩ mareheagwo kandi cia mwanya cia NHIF cia kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ rĩrĩa marwara. Wetangula araragia mĩario ĩno mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩmwe kanitha-inĩ kũrĩa Ndaragwa na kuria arakorirwo agithii na mbere na gutariria bata wa mutaratara uyu. Sasa ni kusaidia mwananchi, na serikali ya Nairobi imeamua kushirikiana na magavana kwa mambo ya afya. Sisi wabunge yetu tumemaliza, tumepitisha sheria 4 ya kusaidia mwananchi. Hiyo sheria inasema katika health center, katika dispensary, kurudi hapo chini, malipo hakuna kwa mwananchi yeyote anaenda matibabu. Hiyo sheria ilizunduliwa Kericho siku ya Ijumaa. Hii sheria inasema kama wewe una ugonjwa ile kali ile ya saratani, ile ya diabetes, au umekuwa kwa accident, umepelekwa kwa hospitali, hakuna malipo. Unatibiwa, hakuna cha kusema weka yeye hapo, enda leta NHIF card itakuja baadaye. Wale wananchi hawajiwezi, wale ndugu zetu ambayo hana kazi, anakaa tu hapo nje, wao watapewa kadi yao ya NHIF ambayo imebadilishwa sasa for free, ili waende kutibiwa. Na hiyo itasaidia because a healthy nation is a productive nation. Maneno mmesema ya kuunganisha Kenya tumekubaliana. Tulikuwa pale Nyeri na viongozi wote wa Mount Kenya kwa sababu Deputy President amesema watu waanzie nyumbani Jerusalem waweke sawa sawa ikuwe sawa sawa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuongoza sisi watu wa mlima wote tumeungana. Ile shares tulikuwa tumeweka kwa serikali ya Kenya Kwanza tunataka kuwe 100%. Na atongoria akuma kaunti ya Kilifi ni maiguithanirie kurutithania wira hamwe muoroto-ini wa gukinyaniria utungatiri mwega kuri muingi na ni thutha wa kugia na gikaro hamwe na gutabania gikaro giki na gavana wao Gideon Mung'aro uria ugite ati riu ni maiguithanirie gukorwo makiiga ngurani ciao thi na gutigirira ni marutira muingi wa kaunti ino ya Kilifi wira. Tumekutana kama viongozi wa Kilifi na wabunge ili kujadiliana masuala yetu ya maendeleo ya county, ya vile tutaweza consolidate miradi ili wakati mbunge wa Malindi anafanya mradi fulani na mimi nafanya fulani, tuwe tunaweza tusije tukamwaga pesa mbalimbali, tuwe tunaweza kuweka mambo yetu yote pamoja. We are also deliberating on seeing is the El Nino really coming and how do we mitigate it. So we had so many issues which are not on particular agenda. Our agenda is the areas where we think today when exams start, for example, we know the areas where we cannot even be accessed. After exams kikuja, unless you go with a chopper. So what can we do? Quick interventions as a county kuhakikisha kwamba hizo barabara zinapitika. Lakini kama mvua itakuja jua zitarudi zisipitike tu. So tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mitihani mashinani kula ambako ni jukumu la county.
tunashukuru gavana kwamba amechukua nafasi hii kutuita sisi viongozi wa Kilifi bila kubagua chama ama mrengo, na hilo ni jambo zuri ambalo gavana amefanya, na kwamba sisi kama wa Kilifi tutafanikiwa vizuri tukiwa tunafanya kazi pamoja. Na kwa sababu hiyo sisi tumekuwa na kikao kizuri sana, tumejadili mambo ya Kilifi, na hii Kilifi ni kubwa kuliko sisi sote, na sisi tukiungana tutafanikisha Kilifi. Ndio sababu huu mkutano naona kila mtu yuko, hatukuangalia chama, hatukuangalia kabila, hatukuangalia nini, tumeweka kila wale ambao wanataka na ateteri ya gikombe kia ligi nene guku bururi-ini nikio KPL. Timu ya Gor Mahia muthi wa ira ni marakorirwo makihota timu iria yari namba 2 thini wa kimera kihituku, timu ya Tusker FC kwa bao 1-0, na nikuganira muthaki Benson Omala ni kaba ya 20 kuinuka pointi kana kuinukia pointi 3. Na ateteri a gikombe gia githimbe tikaini cia Gonya Springboks kuma bũrũri wa South Africa magathaka na New Zealand tikaini cia gikombe gia thĩ mũbira-inĩ wa Goya mwaka-inĩ wa 2023 thutha wa timu ya New Zealand kuhota timu ya England na 16-15. Turumo mohoro maitũ gĩkũnjĩro gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio ndĩmũthithirie mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, nĩ tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro harĩa harĩrĩria othe a mohoro maya mathaa 7, na nĩ ngatho mũno makĩria. Tuonane rũciũ, Ngai amũrathime.